Mendekithia ma kweherio kwa mutaratara wa uheani wa irio mathukuru-ini ni matuthurite ndereti hiyo matũra-inĩ kuma kũrĩ aciari. Makiaria marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nakel Kajiado ya Rũgongo hĩndĩ ya ũrugũria wa irathi njerũ iria waki wacio ũkinyanĩirio nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NG-CDF, aciari kuma mwena ũyũ nĩ matarĩirie ũguni mũnene ũrĩa makoretwo makĩona kuma rĩrĩa mũtaratara ũyũ wambĩrĩirie mathukuru-inĩ. Tondũ nĩ kuona thaingĩ mwana nĩ athiĩ nĩ ekĩrĩrwo irio ndici tokorwo hena kana kao kĩa mũciĩ gatirĩte ranji mamo nĩ athire gĩbarũa nĩ agire na akarĩa nuthu agatigĩria mwana ũyũ ũngĩ wao irio rĩu ũrĩngiuga irio icio ciendelee ona kũheo ciana. Kuna wengine kwa manyumbani wako chini kifood, so akitoa watakuwa wametesa watoto wote. Sisi wote hatutoshani. Kuna wenye wako chini. Mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Nesmas Gogoyo akiuga muoroto mũnene wa mũtaratara ũyũ warĩ wa kwaũra aciari aingĩ mũrigo wa kũrika mĩhuko-inĩ yao na kũgĩa na ũigananu wa arutwo mathukuru-inĩ. So we are still pleading with the Committee on Budget and Appropriation magerie kũrora ũhoro wa mbeca icio cia school feeding program nigetha to retain ciana nyingĩ thĩinĩ wa cukuru, especially area-inĩ ici twĩtaga slum area. Ona aciari aingĩ nĩ merutagĩra no rĩrĩa thirikari yaingĩrĩra nĩ tũkũmahũthĩria mũrigo ũcio. Ministry ya Gĩthomo yugĩte iratanya kũhũthĩra ciringi mirioni 400 harĩ gũthondeka mathukuru marĩa mahutĩtio nĩ mũihũro, gũkũ akiuga marĩ na ũnyihu wa ciringi birioni 70 cia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia gĩthomo arĩ nĩ hamwe na ciringi birioni 15 cia kũhũra njeki ya arutwo wa junior secondary. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kĩarĩ.